Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria buthasi endagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irafu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witu orogocwo, uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora aruto aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithwe atugatiri a Theophilus Church tunagekeno tukimwitira kiungano kiria gigakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10, kiria gigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church, na gigatongorio ni our bishop Archbishop John Githiri na atungatiri aria mamuteithagiriria. Muri anyite ugeni inyuothe ni tondu ni kiungano kia Ngai, tukaigua uria Ngai ahaririirie kwaraniria na andu ake. Gigeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River, neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ, ĩno ni tauni ya Malindi, na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40.
ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallace Muigai wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thengiũ mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thengiũ mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rekei tũhoe. Twanyiha mũno Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ twetereire tiga we. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we. Thĩinĩ yothe Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa wĩkaga. Ũguo na Ngai ici ingĩ nĩ kũhenania ihenanagia. Ngai cia Baali ti Ngai, no we wĩ Ngai mũtũra muoyo. Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũhoyagwo na akaigua, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya. Ngai ici ingĩ nĩ kũnyũrũria inyũrũragia, Ngai ici ingĩ nĩ kũnũha ciũnũhaga. No we kũrĩa gũtarĩ thayũ nĩ ũhandaga thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno nĩ ũhandaga gĩkeno, kũrĩa gũtuanĩirwo cira ũru nĩ ũkaga na ũkarũgamia kĩhoto gĩaku. No nĩ tondũ wĩ Ngai, na ithuĩ tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũiguaga mahoya maitũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Tũkũhoyaga nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma
nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũgitagĩra na ũgatũmenyerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia Ngai mũthamaki wa thamaki nĩwe ũharĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ metha nditũ warĩte no nĩ tũkũmĩrĩra. Nĩ metha ĩruo ũthagathagĩte no ũthagathagĩte nĩ tondũ wa mbarĩ ya Jakubu. Ndũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũngĩ. Ũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa Mũisiraeli ũrĩa ũrenda kuohora na ũrĩa ũrenda imio kombo-inĩ. Metha ĩno ũmĩharĩrĩirie nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũrĩa wendete. Metha ĩno ũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wĩna ruo nake. Ũrenda ohoke na ohorwo nĩgetha ahote gũgũtungata. Firaũni akĩario nake nĩ Musa. Akĩrwo reke andũ aya mathiĩ nĩgetha magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. No Firaũni akĩumia ngoro agĩthiĩ na mbere na kuoha Isiraeli. Namo mahũra marĩa mamũkorire mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa akĩoya moko na igũrũ akiuga Ngai wa Musa nĩ Ngai. No nĩ tondũ wa roho wa gũtukana na roho wa gũthangania. Ona marekereria no amoimire thutha. Nĩngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndwarekire Isiraeli makinyĩrĩke. Onawe ndwĩreka tũkinyĩrĩke hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona tuohorwo na tuoima cioho-inĩ cia na ũragũri. Ona tuoima cioho-inĩ cia ũici. Ona tuoima cioho-inĩ cia ũtharia na ũmaraya. Ona tuoima cioho-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Jehova ona maũndũ maya matũbuata matiĩtũkinyĩra tondũ nĩ twĩtigithũkanĩtie namo. Nĩ kũrĩ na mwaki wa roho mũtheru ũrĩa ũgwakia, ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa wendete mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra Ngai mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwathani we watũmire Isiraeli riumwo thutha na rĩtikinyĩrĩke. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aya na moimwo thutha nĩ maũndũ marĩa mekuma thĩinĩ wamo na moimĩte thĩinĩ wamo. Matiĩkinyĩrĩka na mationeka tondũ nĩwe mohorete, tondũ nĩwe mathurĩte, tondũ nĩwe mamũrĩte. Nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ makinya harĩa hagĩrĩire. Nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ magũtungata nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaneana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake na mũirĩtu ũyũ na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na arĩa ũharĩrĩirie nĩgetha maigue kiugo gĩaku na maigue mũgambo waku, maigue ndũmĩrĩri yaku na mamenye ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Aya ũmaharĩrĩirie na ũkamarĩra metha. Metha ĩno thagathagĩte mwathani nĩ yaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama ĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ. Tũma ndĩkagĩe na kĩonehu kĩa ndaimono. Metha-inĩ yaku ririkana nĩ warire Jesu kĩgongona gĩtheru. Na ngũkũririkania ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No metha-inĩ yaku ndĩagire gũcererwo nĩ Saitani. Tondũ noho Judas aikarĩte. Noho Judas aikanagĩria moko nawe. No nĩngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ. Tondũ we nĩ wataũkagwo na ũkamenya. No arutwo matiataũkagwo Saitani metha-inĩ ĩmwe nayo. Arutwo matiataũkagwo Saitani aikarĩte harĩa maikarĩte. Meciragia Jesu eho gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩoneka. No metha-inĩ ĩno gũgĩtarĩrio, gũkĩharĩrĩrio na gũkĩoneka gĩkuũ. Tondũ Judas nĩ aiyũrirwo nĩ roho mũũru, agĩteng'era thunagogi-inĩ gũthiĩ gũkwendia na gũkũneana mbeca. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ we no woĩ. Metha-inĩ ĩno twarĩte ndetia Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndetia ũtatũ mũtheru mwathani ũrĩa wohoranaga na ũrĩa ũtwaranaga na andũ aku. Ũtwaranaga na andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũkwĩgocithia. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonekana. Metha-inĩ ĩno arĩa mekũrĩra mwathani na arĩa mekũnyuĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa makiuma haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mekuma marĩ ohore. Mekuma marĩ arathime. Na moimagara ũguo moime kĩoho-inĩ gĩa Saitani. Matiĩkinyĩrĩka nĩ roho wa Firaũni. Ona watuma thutha ndwĩtũkinyĩra. Roho wa ũtharia ndwĩtũkinyĩra. Roho wa ũici ndwĩtũkinyĩra. Roho wa mĩrimũ ndwĩtũkinyĩra. Roho wa marĩtwa marĩa twĩtagwo marĩa mehinya marũgamaga. Marĩtwa maya roho ũcio ndwĩtũkinyĩra. Nĩ tondũ we Ngai ũtheragia. We Ngai wa mũraga, we Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mĩguĩ yothe ngĩikio na kũrĩ ithuĩ na ngĩikio na kũrĩ andũ aku. Arĩa thagathagĩire metha-inĩ ĩno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ.
Ngai Jehova muthamaki wa thamaki Ngai we uyoirwo netha meguo ndikumakinyirira nenge mahutia ndenge matihia ni tondu ni miturumbaru mithia we Ngai ndambararia na Ngai ndagoca ngikwira ni thengio ni tondu wa maundu mothe ni wega Ngai kigongona githeru ingirira kigongona giki ndakaina na ithaa riri ndetia hinya na ndetia roho mutheru wa Ngai ndetia presence ya Ngai ndetia rutani wa uge wa roho mutheru uria umaga guoko-ini gwaku mwathani uria uratigeire arutwo aku uramera yukia roho mutheru no uramera ndwe matigata ciana cia ngoriai ni ukumatigira muteithia uramatigeire muteithia ni tondu wa kumwenda na ni tondu wa kumenda na riria muteithia rokire guoya urathira riria muteithia rokire marohoka maraima Jerusalemu na marathie matura-ini ithua irathie na cio jairana na itumumu irona na wira waku uratuika wa kuruteka roho waku niguo ndetia nigetha ithua ici cietware nigetha cio ici cietware nigetha itumumu ici cione nigetha aria mohetwo merwo ni mohorwo ni tondu we witagwo Ngai roho mwathani ari iguru riakwa nigetha njohore athini nigetha hunjagirie thini uhoro ria mwega kiu ni kiugo kirirarugamire nakio Jerusalemu thunagogi-ini no Farisai na andiki maraga gutaukwo na maraga kumenya no ramera no mecio ngihota kuhingia kirikaniro giki Ritwa riaku ni nguritiana ni ngurikumia tondu matina taukwo na matina menya ni tondu riria urigire roho mwathani ari iguru riaku thiini wa Isaia 61 ati nigetha hunjagirie thini uhoro ria mwega aria mohetwo mera ni mohorwo no ramera no mecio ngihota kuhingia kirikaniro giki ni gugukirira maragukiriire ni gukwamuka marakwamukire no ni ngogoca Ngai wa iguru tondu matina kugera ngero ihinda riaku ritari ikinyu ona ithuĩ tutiegerwo ngero ona ithuĩ tutiuragwo na tutiekua na tutiethira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno ona Farisai na Sadukai na andiki marua mokirira ona morota matienina ona mageria matiehota ni tondu wa hinya na roho mutheru tuhithe utuko wa umuthi hitha ni tondu wi Ngai hitha muthamaki wa thamaki reke njari uria kwenda na njugi uria utari thini ekiendaga na etekwenda athamaki makiendaga na matekwenda anene makiendaga na matekwenda athini makiendaga na matekwenda athuri na atumia makiendaga kuigwa na matekwenda reke njarie mugambo waku ni tondu wi mwihokeku na ni wega ine na utugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen and amen and amen. Theophilus TV Murata wa Ngai. Nindakwenyihiria we Ngai witu nindakwambararia muno we muriithi mwega Jehova ni thengio ni tondu wa gutuhonokia ni thengio ni tondu wa guthura na kunyamura ni thengio ni tondu wa guthura ndungata na ngombo cia wira waku aya turi nao thiini wa Theophilus TV turi utungata-ini hamwe nao utungata wa gugutiithia na utungata wa gukugocithia Jehova muthamaki wa thamaki twigite moko-ini maku tutireciiritie ni utwendete na wendo wa mageganio ona tutirataukitwo ni wendo waku uria utari aingi aitu tutironaga ta tungikinyia mwaka haha tukinyitie no ni twataukwo na twamenya ni wendo waku ni wendo waku tumite tuone ndagika-ini ino na ithaa riri na tukinyirie mwaka haha tukinyeirie ritwa riaku rirotugira wi Ngai mwihokeku na wi Ngai muthingu na wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga nitumenyete twi moko-ini maku muriithi mwega nikio ni uturiithitie no gatumenyerera no gatuhonokia nituthomete kiugo giaku no gatutaurira kugerera roho-ini waku mutheru ni ututeithitie muthamaki wa thamaki tugakorwo twiguite na twimenyete na twitaukitwo ritwa riaku rirotugira niturikiire kiugo-ini giaku Ngai gigatukura na gigaturuta ukombo-ini wa mawaganu gigatukura na gigaturuta mehia-ini gigatutigithukania na ihumo citu iria iturerete thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twi moko-ini maku ndagika-ini ino na ithaa riri
tukienda kurutwo na guthomithio niwe ngiaria kirathimo kuri athuri na atumia na anake na iritu aya tugomanite umuthi na ciana nyinyi mari mabũrũri-inĩ ma nanja ona mari bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na rĩu kuri andũ aingĩ me thabarĩ-inĩ mwathani angĩ magĩthiĩ kuona aciari ao na angĩ magĩthiĩ kuona ciana ciao magĩthiĩ gũtũngana mĩciĩ yao nigetha marĩanĩre na manyuanĩre we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga arĩ othe me thabarĩ-inĩ cia kuma mabũrũri ma nanja ng'endo cia kũraihu na cia gũkuhĩ ndamaiga moko-inĩ maku Jesu we ũrĩithagia andũ arĩa wendete na we ũmamenyagĩrĩra menyerera andũ aku makiumagara na makĩhũndũka arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ arĩa tũnyitanagĩra nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ na arĩa tũtanyitanagĩra nao Jehova ndungata ciaku ciothe ci moko-inĩ maku ng'endo ciao cihũthie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mahũthĩrie ng'endo ciao mũrĩithi mwega mahũthĩrie ng'endo ciao mwene thayũ mwene hinya matongorie maũndũ-inĩ mothe ng'endo ciothe tũgũkorwo tũgĩthiĩ ciĩ moko-inĩ maku tũtigithũkanie na mĩnoga ya ng'endo tũtigithũkanie na ũru wa barabara tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya caitani ĩrĩa akoragwo igĩire andũ aku no tũtigithũkanie na ihumo cia ndaimono kũrĩa ikoragwo cigĩte black spot nigetha manyue na maite thakame ya andũ aku Ngai wakwa mwathani wakwa ituo ciothe ikoragwo ciandĩkĩtwo black spot nĩ arama cia nyoka na arama cia ndaimono ndacitheria na ndaciamũra na mwaki wa roho mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ndatua ituo icio nyamũre na therie thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona mabũrũri ma nanja Jesu kĩgongona gĩtheru we ũthamakaga na we wĩkaga maũndũ ma kũgegania kũndũ guothe kũpointĩtwo na gũgetwo black spot nĩ arama cia thakame ikoragwo cigĩtwo ho na ekĩri cio nĩ makoragwo magĩtaũkwo na makĩmenya no nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia Ngai wa igũrũ tondũ imamo ici ciothe cia ndaimono nĩ ndaciambũra imamo ici ciothe cia ndaimono nĩ ndacitharia ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru andũ aku me ng'endo-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngari iria megũkorwo makĩhũthĩra na magĩthiĩ nacio Jehova ndaciamũra na ndacitua kĩgongona gĩaku gĩtheru cigĩkinya hau heĩtaga black spot mũthamaki wa thamaki harĩa andũ makuagĩra na harĩa mathiragĩra ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru gũtirĩ andũ megũthirĩra ituo-inĩ icio cia caitani kũu caitani yoete gĩtĩ na akegaĩra mũgũnda agaikarĩra gĩtĩ kuo gũtirĩ ona ũmwe gũita thakame wĩtanĩtio na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus ũmenyanĩte na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gũtirĩ ona ũmwe gũita thakame kana one mĩtino ya barabara mĩbango ĩrĩa caitani ũbangĩte ng'endo-inĩ ici nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ngari cia andũ a Ngai ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo iria ciothe megũkorwo makĩhũthĩra cirĩ cia matatũ irĩ cia andũ kĩũmbe o njĩra yothe andũ megũkorwo makĩgerera na makĩhũthĩra me moko-inĩ maku Jehova we ũrĩithagia ngoro cia andũ aku cirĩithie rĩu maroimagara na marahũndũka nigetha mathiĩ makanyitanĩra na andũ ao mĩciĩ-inĩ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa mũtugo Kaisari Agosto nĩ aheanaga mũthenya wa gwĩtara na andũ othe moimaga ng'ongo na ng'ongo magathiĩ kwĩyandĩkithia nĩ matũnganaga andũ matiganĩte matũũra ma mĩena yothe na yumaga rũhuho ũguo kambĩ yaihũraga matũũra nĩ maihũraga mĩkawa nĩ yaihũraga ũguo wahanaga mũthenya wa gĩathĩ na tondũ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga andũ aku ndũriganagĩrwo nao nĩo mĩthenya ĩno ya ciathĩ ona rĩrĩa kũrĩ magomano thoko-inĩ ndũriganagĩrwo nĩyo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe aku arĩa megũkorwo makiumagara Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twarana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha hũthia ng'endo ici mwathani nĩ tondũ ci moko-inĩ maku arĩa megũkorwo makĩhũthĩra ndege me moko-inĩ maku arĩa megũkorwo makĩhũthĩra meri me moko-inĩ maku arĩa megũkorwo makĩhũthĩra mĩgithi me moko-inĩ maku
arĩa megũkorwo makĩhũthĩra barabara me moko-inĩ maku, arĩa megũkorwo makĩhũthĩra indo ciothe cia kumagaria andũ, ona arĩa megũkorwo makĩhũthĩra magũrũ me moko-inĩ maku. Jesu we ũrĩithagia andũ aku marĩithie, tondũ na rĩrĩa mũndũ aroimagara magũrũ agĩthiĩ na njĩra no akoragwo nĩ mũtino. Marĩithie no magitĩre no mamenyerere, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩgocithie na andũ aku. Ndeiga moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha tu na ũndirikane. Hotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Jesu ndongoria arĩ we, he roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha hote kũruta wĩra ũrĩa ũhete. Reke ndikarute wĩra ũyũ ngenie mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no ndute wĩra ũyũ ngũkenie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, hamwe na nyũmba yakwa mũrĩithi mwega. Ũtugi waku reke tũwone, hinya waku reke tũwone, tũtũgĩrie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, no twarane hamwe na ithuĩ njĩra-inĩ citũ. Tũhũthĩrie mĩĩkĩre itũ ya maũndũ, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku we mũrĩithi mwega, tũtungate no twĩke maũndũ manene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ makanitha mothe ma Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa matungataga igongona-inĩ ici. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa tũhete tũrĩithie ngoro ciao na meciria mao. Othe ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndĩmatigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono na ũru wothe wa Saitani, na o harĩa mũndũ arĩ ngaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ Theophilus marĩ kĩgongona gĩa Theophilus marĩ mabũrũri ma nanja, othe me moko-inĩ maku. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku marĩithio matungate no mamenyerere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaneana atumia othe akũrũ na athuri othe akũrũ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ ona arĩa marĩ nja ya bũrũri, ndamaneana moko-inĩ maku. We nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao mũrĩithi mwega, matungate no meke wega. Na tondũ nĩ maikaraga magĩthukagio nĩ mĩĩrĩ, Jehova maririkane no matoranĩrie. Atumia othe akũrũ a kĩgongona gĩkĩ me moko-inĩ maku, athuri othe akũrũ a kĩgongona gĩkĩ me moko-inĩ maku. Ndametĩria thayũ, ndametĩria gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Wĩgocithie na cũcũ witũ na aguka witũ, wĩgocithie na aciari aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndanengerana atumia othe akũrũ na athuri akũrũ arĩa matũrũmagĩrĩra, ndamaiga moko-inĩ maku Ngai. Matungate aya maturagwo nĩ mĩĩrĩ mũthenya na ũtukũ, Jehova mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Aya matangĩhota kwĩgarũra na mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, me guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi mwega. Matungate na wakũrũ othe matarĩ na andũ a kũmarora na kũmahe gĩa kũrĩa, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩ Ngai wĩgocithie, wĩ Ngai wĩonanie. Nĩ wega hinya waku reke wonekane igũrũ rĩa acũcũ aya na aguka aya Mwathani, matongorie maũndũ-inĩ mothe no mamenyerere. Na ndũkareke marikwo nĩ roho wa matũhũhũ, matige irumi kũrĩ ciana ciao. Reke mario kĩrathimo, arĩa makwĩhokete na arĩa mamenyanĩte nawe, reke moimagwo nĩ ngogoyo ya Roho Mũtheru. Kiugo gĩaku gĩkoragwo nĩkĩo kĩratherũka thĩinĩ wao, nĩgetha matukũ mao makinya ma kũhurũka, makome marĩ na thayũ na gĩkeno. Na Ngai wakwa Mwathani wakwa marĩtie kĩrathimo nginya igũrũ rĩa ciana ciao, na marĩtie kĩrathimo nginya igũrũ rĩa tũcũcũ na tũguka twao. Jehova mũthamaki wa thamaki, teithia aciari aya no meke maũndũ mega. Guoko gwaku reke kuonekane, hinya waku reke wonekane. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na ndehitha harĩ we harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rekei tũhoe. Twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ na twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno, kĩrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku Mwathani, arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani, ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya kũririkanwo nĩwe. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe.
na tondu Ngai kigongona kia matu-ini ni uikarire giti gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Jehova thamaka meciria-inĩ maitu ona ngoro-inĩ citu. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa tha ciaku, itikira gukorwo wi Ngai witu ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Theria meciria maya makwa ona ngoro ĩno yakwa ona mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ũguo ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani, na wĩtĩkĩre kũngitĩra ũru wothe wa Saitani, mbara ciothe cia ndaimono, ĩtĩkĩra kũngitĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Rũcinĩ rũrũ nĩ twagomana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twagomana nao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nigetha twambararie rĩtwa rĩaku na tuge nĩ itheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa mawĩra ũrĩa tũkũruta kiumia gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ mwathani witũ. Athana ngũgĩ-inĩ, ũmenyo-inĩ na ũtaũku-inĩ, tũcerere mĩarĩrie-inĩ ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, nĩ tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa hinya wothe nĩ waku. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kiumia kĩu kĩrathirire. Jehova nĩ thengio, ũratũrũĩrĩire na ũratũhotanĩra, ona ũrakorwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũratũhotanĩire kiumia kĩu kĩrathirire. Na rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩhokera kiumia kĩngĩ, no ũgũtwĩhokera mĩeri ĩngĩ, ona mĩaka ĩngĩ no ũgũtwĩhokera gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku na gũkorwo tũgĩgũtungata. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ tũgũcokeirie ngatho maũndũ-inĩ mothe na tũkehoka wĩ Ngai wakwa, Ngai mũigua tha na Ngai mwĩhokeku. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Reke hinya waku wonekane. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ tũroiga wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũkũ mũhuro wa riũa. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũhoya ngai cia Baali. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no ũtonania waku nĩ mũingĩ. Ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai wakwa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, maũndũ mothe me moko-inĩ maku. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Ngai, wĩgocithie nakĩo na wĩonanie, nĩgetha ũtorania waku wonekane. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria maũndũ mothe twĩ guoko-inĩ gwaku, twetiganĩrie harĩwe tũkĩenda ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩwe, thayũ ũrĩa ũheanaga. Ngai kĩgongona kĩa ma, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twetereire kuona ũgĩtũhotanĩra. Nĩ tũĩ nĩ ũrũaga mbara citũ ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ tũĩ nĩ ũtũhotanagĩra ona rĩrĩa tũtarĩ ho Mwathani, ona rĩrĩa tũtaremenya na tũtaretaũkwo, ũkoretwo wĩ Ngai witũ. Mũthamaki wa thamaki, tũtigithũkanie na magongona mothe ma Saitani marĩa mararutwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, kana marĩa manarutwo kana marĩa marutĩtwo. Ithuĩ tũtongoretio nĩ igongona itheru rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, rĩa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũgetĩkia atĩ nĩ ũthambagia na ũgatheria. Tũgetĩkia thakame ĩno ĩraitĩkire nĩ tondũ wa meciria maitũ, nĩ tondũ wa ngoro citũ, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ, ĩraitĩkire nĩ tondũ witũ, tuonekane mũtĩ-inĩ wa muoyo. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Jesu mũthamaki wa thamaki wĩ mũtheru, wĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe, Ngai wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ gũtũnyita guoko, nĩ thengio nĩ gũtwarana na ithuĩ, nĩ thengio nĩ gũtũhe hinya, nĩ thengio nĩ gũtũhe ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ici, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno, thamakĩra meciria maya, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twanĩrĩre thĩ ĩno tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa ma, ndĩngĩrĩithio nĩ mĩhianano. We nĩwe mwene thĩ, we nĩwe mwene ũhoti, we nĩwe mwene ũtorania wa mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria
kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Jehova, na gũtiramakania o mũndũ kũrĩa arĩ, ithuothe twĩ guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Jehova, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na wega waku ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda hetwo nĩ Ngai nĩgetha ngathĩrĩrie ũthamaki ũrĩa wĩ wake, na nĩgetha ndungate wĩra ũrĩa hete, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya witũ wa Wednesday, na arĩ mũthenya wa maũndũ maingĩ ũtungata-inĩ, na kiumia kĩbici mũno nĩ tondũ wa kĩũngano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Jesũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku, na we wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ ũgwĩtwo ũmũthĩ. Watwĩhokera guo nĩgetha tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Watwĩhokera guo nĩgetha tũkwambararie. Watwĩhokera mũthenya ũyũ nĩgetha tuge wĩ mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa ũtũhotithĩtie gwĩka. Nĩ ngatho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa mĩhũmũ ĩno ũtũhete, no tũgũthiĩ na mbere na gũgũtĩithia nayo na gũkũgocithia nayo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watwĩhokera. Jehova no getha tuge wĩ Ngai. Korwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe, ona ũkorwo ũrĩ ũtorania mũnene maũndũ-inĩ mothe. Twĩ harĩ we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũkĩmenyaga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo.
oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithuĩ twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha mũno. Ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ atwĩhokera mĩhũmũ ĩno nĩgetha tũmũtĩithie na tũmũgocithie. Ngakena mũno nĩ tondũ waku na nĩ tondũ ũrĩa tũkoretwo tũrĩ ũtungata-inĩ na ngagĩkena nĩ tondũ wa kũmenya Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Mũthenya wa ira ndinahota kũingĩra rũcinĩ na hwaĩ-inĩ no kũigua ndĩraiguire hurũke, ti atĩ kũrarĩ na thĩna, ti atĩ kũrarĩ na ũndũ, ndĩraigua hurũke na rĩngĩ mũndũ nĩendaga kũhurũka ka meditate no ndĩrakĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa tũkoretwo tũtwaranĩte na inyuĩ na nĩ tondũ wa ũrĩa tũkoretwo tũnyitanĩire ona ũrĩa twanyitanĩire monthly prayers na Ngai witũ agakorwo arĩ mwagĩrĩru mũno maũndũ-inĩ mothe. Ũguo mũthenya wa ira ndĩraigua mwĩrĩ ũcio nĩũrabatara gũthiĩ break hanini na ndĩrakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ona wa kũhotithia gũkĩhurũka na kũhe wendo ũcio wa kũhurũka. Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ ahurũkaga, Saitani nowe ũtahurũkaga, araraga agĩthiũrũrũka ũtukũ na mũthenya. Ũguo ti atĩ nĩ ũndũ kũrarĩ na thĩna ona ndinona mũndũ wa kũnjũria kĩũria, andũ nĩ mahiũhaga gwĩciria na magagĩtua cira wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakĩmenya tondũ hena thikũ ũmũthĩ na rũciũ na Friday na nĩ tũgũkorwo tũrĩ na kĩũngano kũrĩa njatha-inĩ, no ngũgĩũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa Danieli na mathaa ma rũcinĩ. Hihi Ngai ateithia nĩ ndĩgĩkoragwo kuo kana ũrĩa Ngai witũ ekuga twambĩrĩria kĩũngano tondũ tũgũgĩkorwo tũkĩrĩ o wĩra-inĩ, tondũ no ndĩraigua ndĩna mwĩto wa kwenda tũhiũhahiũhe nĩ tondũ wa mathaa na matukũ. Ngoya mweke ũyũ gũkwĩra wĩ mũtirĩrĩri bũrũri wa ma, wĩithano rĩa Jehova rĩa ma, rekei tũtungate Ngai na tũnyitanĩrĩre na mahoya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũthaithanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na twĩtĩkanĩrie mũgambo oro ũmwe wa atĩ Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mũhotani. Niĩ hoyaga Ngai ũrĩa njũĩ, ngahoya Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ njũĩ onawe nĩwe Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie na nĩkĩo tũgomanĩte haha. Ũguo ngakiuga nĩ thengio kwĩ Ngai. Nĩ tũthiĩte wega ariũ na arĩ ithe witũ ũhoro-inĩ wa gũthoma kiugo kĩa Ngai na ũhoro-inĩ wa kwaga itherũ wĩra-inĩ wa Ngai.
na nĩ mũtuĩkĩte itugĩ njega mahoya-inĩ, nĩ mũtuĩkĩte itugĩ njega wĩra-inĩ wa Ngai, na hinya wa Ngai ũgakĩonekana na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ciũria nĩ nyingĩ iria njũrĩtio cia ũhoro wa tirĩrĩri bũrũri, ngwĩciria kũrĩ andũ matanyitire, kũrĩ andũ matataũkirwo, no wega nĩ tũgũthiĩ tũgĩcokagia kĩmwe gwa kĩmwe, na nĩ tondũ nĩ kwamũrwo twamũrĩtwo nĩ Ngai, na no marĩtwa tũhetwo nĩ Mwathani. Andũ arĩa marĩ online, andũ arĩa marĩ YouTube, ona arĩa marĩ Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, Ngai witũ aromũrathima mũno mũno, ona arĩa marĩ kĩgongona-inĩ kĩa njetha-inĩ, athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Ngai witũ amũrathime, ona kũndũ gũtiganĩte, Ngai amũrathime mũno mũno. Nĩ harĩ maũndũ magegetie ngoro yakwa na magakenia ngoro ĩno, kuona andũ nĩ maraigua Ngai, kuona andũ nĩ marathikĩra Ngai. Rĩu tũtirĩ ho gũtindanĩrĩra na maũndũ ma gũthira, no twĩ ho gũtwarana na hinya na ũnene wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Amen. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Danieli 1 na tũgathoma Danieli 2, na rĩu nĩ tũrĩ thĩinĩ wa Danieli 2 raini ya 13, na nĩ tũrataũkwo nĩ ibuku rĩa Danieli wega, na nĩ kũrĩ andũ marĩ appreciate mũno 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 mũno, nĩ tondũ aingĩ ao rĩrĩa twarĩ kuo twarĩthomaga matiarĩ hakuhĩ, matiakoretwo makinya, no rĩu nĩ makinyĩte, na mũndũ egũgĩkinya eragwo karibu, na ũgagĩ-sit down nĩgetha tũgĩthome kiugo kĩa Ngai. Ndirĩ ũhoro ũngĩ ingĩhota gũtukania na ũyũ, ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gũtukania na ũyũ, tondũ ndirĩ na ũrutani ũngĩ njũĩ, na ndirĩ na ũhoro ũngĩ ingĩhota kwaria, ndirĩ kĩrĩra kĩngĩ ndĩnakĩo tiga kĩa Ngai wa Isiraeli, tiga kĩa Ngai wakwa, Ngai witũ, na tiga kĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ndirĩ kĩrĩra kĩngĩ ingĩmũhe, na nĩ ngatho mũno mũno nĩ tondũ nĩ tũraheana kĩrĩra kĩraiguĩkana, nĩ tũrarutana ũrutani ũraiguĩka, na ũgakorwo rĩngĩ ũkĩraraka andũ aingĩ, na ũgakorwo rĩngĩ ũkĩraraka ũthamaki wa nduma. Ũguo no gũkĩte maũndũ gwagĩtuĩka ngerie gũtukania na maũndũ manyinyi marĩa makĩgucagĩrĩria andũ ta ma secular ũguo, ngakĩheo advice icio, no ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩhota kwamba gwa ithaa rĩrĩ ona kwa rũciũ na matukũ marĩa Jesũ ekũgĩra kanitha. Reke thome tu ibuku rĩa Danieli rĩathira ngoya rĩngĩ, rĩathira rĩa kũguũrĩrio ngoya rĩngĩ, rĩathira rĩa Jambo Radio ngoya rĩngĩ, tondũ ũndũ ũcio ona nĩguo ũkenagia ngoro yakwa mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei twĩtĩkanĩrie ũrutani ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa Theophilus TV nĩ ũrutani wa kiugo kĩa Ngai, na tũtiũtukania, ndiĩtukania kiugo tondũ nĩ gĩtheru. Kiugo gĩkĩ kĩhana maguta matitukanaga na maĩ. Rekei tũtige kwenda gĩtukane, rekei tũtungate Ngai. Mwathani arogocwo. Hinya wa gũtorania umaga kũ? Hinya wa gũtorania wĩ hitho-inĩ ya mahoya, nĩguo ndĩmwĩraga. Ona hitho ĩrĩa Danieli agĩire nayo nĩ kũhoya, na akĩheo ũtaũri wa cioneki cia mĩthemba yothe na iroto. No ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ wa kũgocera Ngai mũno. Ithuĩ tũngĩhoya tũngĩheo kĩ? Iwe wĩriragĩria ũhoe ũheo kĩ? Ithuĩ ndĩtwĩriragĩria indo cia thĩ, na nĩ tũkwendwo twĩrute ngoro citũ kwĩriragĩria maũndũ matarĩ ma gũthira.
ira nĩ harĩ mũndũ ndĩraririe nake ndĩramwĩra kiugo kĩa Ngai kiugĩte gũtirĩ atĩ ihiga rĩgũtigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ, no twĩriragĩria mĩako ĩno permanent. Mwana asifiwe sana. No maandĩko maroiga gũtirĩ ihiga rĩgũtigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ, na ndikuga tũtigake manyũmba nĩ tũgwaka, tondũ no nginya tũgĩikare, tondũ nĩ twĩrĩirwo nĩ ibuku rĩa Jeremia. Ndikuga tũkĩage mĩgũnda na mĩgũnda mĩthaka mũno, na to mĩgũnda tu nĩ mĩgũnda ya mĩthabibũ thĩinĩ wa Jeremia 32 nĩ tũkũgĩa nayo, no nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ tũbatiĩ kwĩrirĩria mũno gũkĩra indo cia thĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ tũbatiĩ kũmathia mũno, ũtheru na ũthingu wa Ngai. Nĩ tũbatiĩ kũmathia mũno kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũbatiĩ kũmathia mũno ũnene wa Ngai witũ, tondũ ũcio ndũcenjagia na ndũgathira. Na maandĩko no matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo ũhoro wa kwĩigĩra indo citũ kũrĩa itangĩrĩo nĩ memenyi. Ũguo rĩ, ona kũrĩa tũigaga indo citũ rĩ, no ũkoraga nĩ gũthogothanire, ona kana nĩ mabengi, ona kana nĩ macako, ona kana nĩ gakorwo nĩ ihingirwo na ũhoro ũcio wa ciarĩo nĩ memenyi. No ũtonga wa matu-inĩ rĩ, ũtangĩtukania ndũngĩrĩo nĩ memenyi. Ũtonga wa matu-inĩ rĩ, ũtangiuma wega-inĩ wa Ngai rĩ, ndũngĩrĩo nĩ memenyi. Sako twanaiga mbeca igathira, twanaiga mbeca twakĩrwo manyũmba, mbeca ikora, twanagũra mĩgũnda ĩkora, indo ikarĩo nĩ memenyi. Na maũndũ maya twĩriragĩria nĩ mama, tondũ no twĩrĩirwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũhoro wa irathimo. No mũthenya ũmũthĩ nĩ kwenda twĩcirie ũhoro wa maũndũ ma thĩiniĩ marĩa matonekaga na maitho ma mũndũ. Nĩ harĩ maũndũ ma bata mũno matonekaga na maitho ma mũndũ. Nĩ harĩ ũndũ wa bata mũno ũtonekaga na maitho ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na nĩ kũrĩ ũndũ tũbatiĩ nĩ kwĩrirĩria mũno, ũhoro wa ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Ũngĩtaũrĩrwo kiugo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, gĩtingĩkũhĩnga. Ũngĩtaũrĩrwo kiugo na ũũgĩ wa Ngai, ndũngĩhĩngĩka. Rekei twĩrirĩrie ũtaũku wa kũmenya kiugo kĩa Ngai. Mũrũ ithe witũ Danieli aheirwo ũtaũku wa iroto na cioneki. No ithuĩ no nyende ta atirĩrĩri bũrũri a Ngai na ta mathanwa ma wĩra wa Jehova twĩrirĩrie ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ndĩreciragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo thambara. Na thambara ndiũĩ ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ kana na gĩthweri, ndiũĩ ĩtagwo atĩa. Thambara ĩthiaga na mĩena yothe, na ngĩigua no korwo ndigĩkĩte research ndiũĩ wega rĩ, nĩ ta ĩrĩaga na mĩena yothe. Nĩ ndĩraroraga ngona roho wa thambara nĩ ũgwati. Roho wa thambara nĩ ũgwati. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ariũ na ithe witũ, rekei tũtigatongorio nĩ roho wa thambara. Rekei tũtigatongorio nĩ roho wa thambara. Na roho ũyũ ndwĩyũĩ. No we tondũ wĩ mũtirĩrĩri bũrũri, wĩmenye na wĩtaũkwo. We tondũ wĩ mwamũre nĩ Jehova, wĩmenye na wĩtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Danieli akĩheo ũũgĩ na akĩheo ũtaũku wa gũtaũra iroto na cioneki. Na nĩ kĩroto kĩmwe kĩagiire mũthamaki mũno. Na nĩ tondũ wa gũkorwo atataganĩirie, ũũgĩ ũcio Ngai ndaiguire thĩna
kũrekereria harĩ Danieli. Ũmenyo ũcio Ngai ndaiguire thĩna kũrekereria harĩ Danieli. Na tareke ngwĩre, marakara ma mũthamaki matiramakia ũtaũku ũrĩa Danieli ahetwo. Ũguo ngĩgĩa na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, marakara ma itũũra kana ma bũrũri matingĩkũmakia. Marakara ma kĩrĩndĩ na ma mũthamaki matingĩkũmakia. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, rekei twarie na Ngai ũrĩa we etĩkĩre ta atirĩrĩri bũrũri ake rĩ, atũhe ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩake, nĩgetha tũhote kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai ũrĩa twendete twĩ mũhuro wa riũa. Ndũgetĩkĩre kũhũthĩka ta roho wa thambara. Ndũgetĩkĩre gũkoragwo ũrĩ wa mĩena yothe. Hiũha kana ũhore, nĩguo mũini wa rwĩmbo aroigire. Rũgama wega, umbũrĩre andũ othe ũmere Jesũ nĩ Mwathani. Andũ angĩ nĩ makoragwo nginya na meciria ma gũcoka na thutha nĩ ũrĩa mataganĩirie. Ũkona mũndũ nĩ agĩa na roho wa gũcoka na thutha, tondũ wa thoni ararĩa na mwena gakarĩa na mwena ũyũ. Ngai nĩ atũteithie twĩhokeke wĩra-inĩ wa Ngai na tũhoe ũũgĩ na ũtaũku kiugo-inĩ gĩkĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Danieli aheo ũũgĩ na ũtaũku. Kĩhunjio kĩu tu nĩ kĩaiganire ago mahonoke na mamenye ti ngai ciao cia mahonokia. Nĩ gĩatũmire Akalidei mahonoke na makĩmenya ti ngai cia Kalidei cia mahonokia. Ũtaũku ũcio Danieli aheirwo nĩ watũmire aragũri mahonoke na makimenya na magĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Kiuragũri wao wa mahonokia nĩ ngai iria morotaga, nĩ ngai ũrĩa mathũire. Rũgama wega na raini ĩmwe ya kiugo kĩa Ngai. Ago na aragũri na Akalidei nĩ mekũmenya Ngai mwene kiugo gĩkĩ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ hoti. Ngai mwene kiugo gĩkĩ nĩ aheanaga ũũgĩ na ũtaũku, nĩ aheanaga ũmenyo nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Twĩ haha ũhoro-inĩ wa marakara ma mũthamaki. Mũthamaki arakare kana akene, ũtaũku wa Danieli na kiugo kĩa Ngai gĩtiramakio nĩ macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai ndũkũmakania mathĩna marĩa marĩ kuo, gũtikũmakania mathĩna marĩa marĩ kuo, tatĩ ũtaũku wĩ naguo, tatĩ ũmenyo wĩ naguo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 ya 12 nĩgetha tũingĩre ya 13. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia. Mũthamaki ararakario nĩ ũũgĩ wene. Ta wĩcirie hau.
thũ irakaragio nĩ ũũgĩ wa Ngai. Thũ yaku irakaragio nĩ ũhonokio ũcio ũhonokete. Thũ irakaragio nĩ anointing yaku. Ũguo menyera ndũgakorwo mũndũ wa mĩthece ĩrĩ nĩgetha ũhotanĩrwo nĩ Ngai. Tarĩu mũthamaki ararakara na agatinda imbĩte ona hakuhĩ ainĩrwo rwĩmbo waimba kĩmũndũ wa Ngai. No thamaki ũheanagĩrwo igũrũ. Tondũ andũ nĩmaremirwo nĩ gũtaũra kĩroto na nĩwe ũrotirwo nake ndarataũra. Ũguo nĩ roho wa ũiru ũkoragwo ho. Bwana asifiwe sana. Na nĩahĩtĩra andũ aya no iga nĩekũmoraga. Tondũ marakara nĩ mũtino mamwerekeirie ũiti-inĩ wa thakame. Mũthamaki erekeire ũiti-inĩ wa thakame nĩ tondũ wa marakara. Na rĩkorwo watiga kũiguĩra mũndũ ũcio ũngĩ mwĩnake ũiru. Na rĩkorwo wathirwo nĩ roho wa rũmena. Na rĩkorwo wathirwo nĩ roho wa ũiru. Tongĩũrio ũnjiguagĩra ũiru nĩkĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtigana na itinyi rĩa Ngai ahete. Ũtangĩkĩigua ũiru nĩ cati ĩno. Tondũ no ũthiĩ nduka-inĩ na woe yaku. Ta wĩyũrie ũnyariragwo nĩkĩ? Ũnyariragwo nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Nawe kĩrũgame wega nĩgetha wĩrathimirwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta wĩcirie ũhoro wa marakara, maũndũ marĩa mekaga. Marakara ma mũthamaki arehĩtĩra andũ a bũrũri wake gũthira. Marakara ma mũthamaki arehĩtĩra andũ othe matarĩ ahonoku. Agona Akalidei na aragũri. No menye amwe nĩ marĩtie gĩcuria ta gĩgathira. Makĩgeria gwĩtetera. Marakara maya nĩ mahiũ mũno. Maranunga gũita thakame. Ngai witũ nĩ arĩ na njĩra marakara-inĩ maya ma mũthamaki Nebukadnezaru. Kiugo kĩroiga atĩa? Ibuku itheru rĩa Ngai rĩroiga atĩa? Mũndũ nĩwe ũrotire no arenda kwagagia andũ na kĩroto gĩake. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo marakara ma mũthamaki matikũnyihanyiha no nĩ megũconorwo nĩ ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Hinya wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ũkuonekana. Na kiugo gĩa ũtaũku kĩrahonokia anake, gĩkahonokia airĩtu, gĩkahonokia athuri na atumia na ciana nyinyi. Ũguo kiugo gĩkĩ ũtaũku gĩkũhonokia andũ othe. Kĩrekei tũkĩre Ngai atũhe ũtaũku wa kiugo gĩake. Rekei twĩre Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Danieli ona ndaramaka nĩ mũthamaki kwĩhĩta. Danieli ona ndaramaka nĩ marakara ma mũthamaki. Akĩrĩ na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Akĩrĩ na ũũgĩ na ũmenyo wa gũtaũra iroto na cioneki. We nĩkĩ ũkuĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku? Na rĩkorwo twahota gũkua ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo.
Bwana asifiwe sana. Nigetha twataũkĩrwo rĩ, ona rĩrĩa rũgendo rwaritũha rĩ, tondũ wĩ mũtaũkĩre nĩ kiugo kĩa Ngai rĩ, ũkaga kũritũhĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, ũikare hau mĩtambo-inĩ 2:12 twambe tũheo rwĩmbo rũmwe. Nyambe ngũnde tũmaĩ twĩ haha ka kĩrĩa kau kambe gathirathire. Tũhei rwĩmbo ma producer marĩa mekuo. Ona ndudu cia mwathie na ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩo ndũkĩaga. Macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho wega tũrũme. Kanani ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Kanani ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene.
asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Rwĩmbo nĩ hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya. Hallelujah. Reke tũthome thĩinĩ wa Danieli 2 laini ya 12. Nake mũthamaki agĩkĩrakara, agĩthũgũta mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Agĩcoka agĩathana akiuga atĩ andũ arĩa ogi a Babuloni moragwo othe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nake mũthamaki agĩkĩrakara. Gũthũgũta rĩ nĩ kũrakara ũgakĩria, ũkahana na toteire fahamu. Ti ona no ũringĩke nĩ gũthũgũta. Nake mũthamaki agĩkĩrakara agĩthũgũta mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Agĩcoka agĩathana akiuga atĩ andũ arĩa ogi a Babuloni moragwo othe. Kiugo kĩa Ngai kĩarĩtio nĩ mũndũ wa Ngai ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno rĩ. Oigaga rĩrĩa ũrakarĩte mũno ndũkae kwaria, na ona rĩrĩa ũkenete mũno ndũkae kwaria. Wahota kwaria nĩ gĩkeno ũkaremwo nĩ kũhingia ũndũ ũrĩa woiga. Wahota kwaria nĩ marakara ũgũthũgũtĩte wĩrirage. Mũthamaki agĩkĩrakara agĩthũgũta mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Agĩcoka agĩathana akiuga atĩ andũ arĩa ogi a Babuloni moragwo othe. Rĩu moragĩrwo kĩ? Marakara maya ma gũtua andũ moragwo rĩ monekana nĩkĩ? Tondũ mũndũ nĩ arotire kĩroto gĩake, na kĩroto nĩ kĩregire kuma. Wanenda ũndũ na ngoro yaku, ũkaigua ta ũtangĩhingia ũndũ ũcio no wĩyũragire. Ikuũ nyingĩ cionekanaga nĩ ũndũ wa marakara na mathũgũta, mũndũ angĩenda kũhingia merirĩria ma ngoro yake. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Mũthamaki Nebukadinezaru akĩrakara, akĩigua ruo mũno, agĩthũgũta mũno. No thutha wa marakara mei na marakara mahiũ mũno na mathũgũta maingĩ, gĩkuũ gĩkĩrekererio kuma rũrĩmĩ-inĩ rwake. Akiuga andũ arĩa ogi a Babuloni moragwo othe. Na ndarũthĩrĩria, na noguo kiugo kĩa Ngai gĩkĩrĩ na nĩguo kĩroiga. Danieli arahataranĩrio na andũ arĩa ogi. Ekwĩruta gĩkuũ-inĩ gĩkĩ atĩa? Na nĩ bendera yarekia ũhoro. Ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai ndũgũkumĩrĩria gĩkuũ-inĩ. Ũtaũku na ũmenyo wa Ngai, Ngai ndũkareke tũhaice igũrũ tũcoke tũgwe. Ũtaũku na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai ndũgũkumĩrĩria wonje-inĩ, ndũgũkumĩrĩria gĩkuũ-inĩ. Mũthamaki Nebukadinezaru nĩ arakara,
noiga andu othe aria ogi a Babuloni moragwo ni aruta watho no watho uyu warutwo ni watho wa marakara watho uyu warutwo ni watho wa mathuguta watho uyu warutwo ni watho ona wa kuhatiriria ariu na rithe witu na ni hari undu umwe ukungenagia rucini ona ngihariria ati utauku wa Ngai ndwethagira mundu njira njarie ndungiona kundu wina free space utauku wa Ngai wethagira mundu handu gacira gaceke no Ngai ni akuhatagiriria ko na agatigirira ni woimira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku tusirane twatendera tusirane twakuhiha na ni twakundera tondu ni gwatuika andu othe ogi a Babuloni moragwo njira cia kundera nginya cia hunjire mena PhD cia maprofesa cia gona araguri na karidei tondu mugambo ni warekererio ni muthamaki ni mugambo wina hinya muno ni mugambo wina uhoti muno tondu umite thiini wa wabici ya high authority ina authority nditu muno ndenda wambe wone uritu wa kiugo kiu nigetha ucoke wone gacira karia Ngai akugereria no imagiriria andu ake kaingi na kaingi andu a Ngai ni moimagira manyitirire kimako guo na moko kaingi na kaingi andu a Ngai ni moimagira manyitirire maroguo na ngundi tondu wa migambo na maundu maria mari riera-ini kaingi na kaingi rugendo ni rurituhaga ariu na rithe witu na migogo yothe igatendera wakinya haha no kugwa wakinya haha no kugwa Ngai ndukareke tuharuruke thi ona migogo yatendera kaingi na kaingi ruo ruru rwa wira uyu wa mwathani ni rukirite ruo rwa kurumwo kwa mundu anja akiheo mwana. Ngai witu ni mwihokeku tondu riu ugi wa Orioki umenyo no ta gukuwa Orioki ni Nebukadnezaru no kuri njira iria Ngai arenda Danieli magerere na njira ya guturainwo ni Ngai ariu na rithe witu ndimwire umuthi ndikoragwo ihuthu uria andu meciragia ndikoragwo ihuthu uria andu meciragia njira yo giturainwo ni Ngai na njira ya mwito wa Ngai ti gutunya ne tunyanaga ni gutunywo utunyagwo no riu gutari no ta ukucio ndungimenya njira yo ta ukuwa Ngai kaingi ndukoraga ni gutigotigaga Danieli ndaramenya kana ni akuhotana undu-ini uyu ndaramenya kana ni megutobora undu-ini uyu tondu marakara no mei muno
nake muthamaki agikirakara agithuguta muno ni undu wa uhoro ucio. Agicoka agiathana akiuga ati andu aria ogi a Babuloni moragwo the. Wabici ĩno ya mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadnezaru, tondũ ĩna hinya na ĩna ũhoti mahinda macio, ĩkiuga andũ othe moragwo arĩ ogi a Babuloni. Hallelujah. Ũgĩ nĩ ũgeragia kũninwo nĩ andũ arĩa marĩ igũrũ. Ũmenyo nĩ ũgeragia kũninwo nĩ andũ arĩa marĩ igũrũ. Ũtaũku no ũgeragia kũninwo nĩ andũ arĩa marĩ igũrũ. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa ũgĩ wa Roho Mũtheru. Ndwĩtiga gũteng'eranio naguo. Ndũngĩtiga gũteng'eranio naguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgĩ wa Ngai ndwĩgũmagĩra. Na Ngai nĩ njĩra arathondeka ya gũteithia kiugo gĩake, no nĩ njĩra nditũ. Njĩra ingĩ mũndũ wa Ngai nĩ ageraga akaigua na ndĩ mũnogu, nĩ ndanoga. Ona ũkaigua arahũmũka maita maingĩ, tondũ kũrĩ roho ũrakarire nĩ tondũ waku. Kũrĩ roho ũrenda gũkũnina ũkũng'ũrie ũkũhukie. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ roho ũrenda gũkũnũha. Kũrĩ roho ũrenda gũkũnũha wĩra wa Ngai. Ũkuũku no taũku nĩ iracaranio nacio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Teke tũcoke na thutha hanini tũthome laini ya 11 thĩinĩ wa Danieli 2:11 nĩgetha tũime 11 tũingĩre 13. Na rĩrĩ mũthamaki witũ nĩ kũũria ũratũũria ũndũ mũritũ mũno, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kuonania ũndũ ũcio mbere ya mũthamaki tiga o ngai ciki, na citigĩtũranagia na andũ a gũkũ thĩ. Ngwenda gũkũririkania hau atĩ na rĩrĩ mũthamaki witũ nĩ kũũria ũratũũria ũndũ mũritũ mũno, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kuonania ũndũ ũcio mbere ya mũthamaki tiga o ngai ciki, nacio itigĩtũranagia na andũ a gũkũ thĩ. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ona Akalidei maruta ũira, ona ago na aragũri maruta ũira. Bwana asifiwe sana. Na moiga tiga Ngai wiki ũngĩhota rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga Ngai wiki ũngĩkũhonokia rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Tiga Ngai wiki ũngĩhotanĩra rĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩ. Hallelujah. Kĩngũcokerere laini ya 11. Mũthamaki ona nĩerwo, mũthamaki witũ, na rĩrĩ mũthamaki witũ nĩ kũũria ũratũũria ũndũ mũritũ mũno, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kuonania ũndũ ũcio mbere ya mũthamaki tiga o ngai ciki. Ũũgĩ wothe nĩ wakinya mũthia, ũmenyo wothe nĩ wakinya mũthia, ũragũri wothe na Akalidei no ũrogi wothe na ũhoi wa mĩhianano nĩ wakinyio mũthia, na nĩ magĩa na ũira wa kuuga ũndũ ũcio no wĩkĩkire nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa we. Ũguo nĩ maramenya ithuĩ ti Ngai wa muoyo tũhoyaga.
nĩ kũrĩ handũ wanakinya ũkona handũ hau hatirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka tiga Ngai agũteithirie. Nĩ kũrĩ mbara yana gũkinyĩrĩra ũkona ndũrĩ mbara ũngĩhota kũrũa tiga Ngai akũrũĩrĩire. Na nĩ wega gũkinya hau ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ kũrĩ mbara ciambagĩrĩria cia gũthondeka rũgano ta rũrũ rwa Danieli. Nĩwona mũthuri ũrĩa, nĩwona mũthuri ũrĩa, na nĩ ũhoro gũtũra wĩra naguo mĩaka mĩingĩ. Nĩwe wahikĩtie ng'ania agĩatũra kanitha agĩthiĩ. Nĩ ũhoro ũtũraga wĩra naguo. Nĩwona mũthuri ũrĩa nĩwe woragire ng'ania. Nĩwona mũtumia ũrĩa nĩwe woragithirie mũthuri nĩgetha atigwo na indo. Kwĩ ng'ano itũraga ciaragio itathengaga. Nĩwona mũtumia ũrĩa nĩ mũtunyani, atunyanire nyũmba njake. Nĩwona mũthuri ũrĩa atunyire ciana cia nyina mĩgũnda yothe akĩmĩendia. Bwana asifiwe sana. Kwĩ rũgano rũthondekagwo, na reke ndũgathondeke rũgano rũrũ, tondũ rĩu gũkwambĩrĩria gwethwo mũndũ wĩna ngai ici, mũndũ wĩna ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Gũkwambĩrĩria gwethwo mũndũ wĩna ngai ũyũ. Nĩwona ng'ania ona wamuona ogopa. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ndiũĩ kana tũrĩ hamwe. Ngai nĩ atũteithie mũno. Ici nĩ ithothanaga rĩmwe. Nĩ hangire ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Atĩ nĩwona mũndũ ũrĩa akoragwo na ngai iria theru, akoragwo na ngai mũnene. Mũndũ ũrĩa ndangĩtunyana kĩndũ kĩa mũndũ, mũndũ ũrĩa ndangĩtunyana kĩndũ gĩake, kĩndũ kĩene, mũndũ ũrĩa ti mũici. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩranagwo nona ũyũ nĩ arĩhaga thirĩ, no ũyũ ndarĩhaga. Rĩu we nĩwe kwĩranagwo atĩa gwaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Atĩ na rĩrĩ mũthamaki witũ nĩ kũũrio ũratũũrio ũndũ mũritũ, ũratũũrio ũndũ mũritũ mũno, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kuonania ũndũ ũcio mbere ya mũthamaki tiga o ngai ciki. Nacio itigĩtũranagia na andũ a gũkũ thĩ, tondũ Ngai ũcio nĩ mũtheru, ndatũraga gũkũ thĩ. Hallelujah. Ona Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Ona aya magĩtĩkia Ago na Aragũri na Akalidei othe magĩtĩkia atĩ kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo, ũtaikaraga gũkũ thĩ. Ngai mũũgĩ na Ngai ũrĩa ũtaũku mũnene. Bwana asifiwe sana. Teke tũingĩre raini ya 12 nĩgetha ũnyite, tũingĩre raini ya 13. Nake mũthamaki agĩkĩrakara agĩthũgũta mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Agĩcoka agĩathana akiuga atĩ andũ arĩa ogĩ a Babuloni moragwo thĩ. Na moragwo nĩ kũmũhe ũhoro wa ma. Haha nĩho hambere kũiguagwo makĩaria ũhoro wa ma. Haha nĩho hambere kũigua Aragũri makĩaria ũhoro wa ma. Haha nĩho hambere kũigua Akalidei makĩaria ũhoro wa ma. Makiuga maũndũ macio ti maitũ, nĩ ma Ngai wa igũrũ. Hau maririe ũhoro wa ma. Haha matiahenanirie. Makiuga maũndũ macio ũratwĩra ithuĩ tũtingĩhota tũrĩago
na tũrĩ aragũri na tũrĩ akalidei no nĩ kũrĩ Ngai itatũranagia na ithuĩ gũkũ thĩ cingĩhota maũndũ macio Ngai amen no tũrĩrutĩrwo ũira nĩ ago na aragũri no tũrĩrutĩrwo ũira nĩ akalidei Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ona nĩ regete kuigua handũ mũndũ mũgwararia ma. Nĩ regete kuigua handũ mũndũ mũkalidei araria ma. Haha kĩrĩ ha mbere na nĩ ndaigua. Makĩarĩrĩria Ngai ũrĩa twendete. Na makaruta wĩra makoiga Ngai ũcio rĩ ndatũraga gũkũ thĩ. Ngai ũcio rĩ aikaraga kũrĩa igũrũ ndatũranagia na ithuĩ gũkũ thĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ ehia tũrĩ ago na tũrĩ aragũri tondũ Ngai ũcio nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Akalidei na aragũri na ago makiuga Ngai ũcio ndatũranagia na ithuĩ gũkũ thĩ. Hallelujah. Ngai ũtatũranagia na ago na aragũri gũkũ thĩ aikaraga kũrĩa igũrũ tondũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Hallelujah. Na rĩkorwo oiga ameni nene. Gĩkuũ nĩ gĩatangathwo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Na wago nĩ mamũrutĩra wĩra mwega mamwe ithuĩ tũtingĩhota. Shut up. Sisi hatuwezi. No nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga. Amen. Na njĩra nguhĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga mũthamaki no tiga gũtũgia. Tigana na ũgo witũ na ũragũri witũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũtatũranagia na ithuĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Kaba tũkue no nĩ twaremwo. Hallelujah. Makĩaria ma. Makiuga ithuĩ nĩ twaremwo. No nĩ kũrĩ Ngai ũtaikaranagia na ithuĩ. Nĩ kũrĩ Ngai citaikaranagia na ithuĩ. Na makiuga Ngai taikaranagia na ithuĩ hataragwo Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ harĩ Ngai ithatũ thĩinĩ we mwe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matikaranagia na ithuĩ gũkũ tondũ wa gĩko kĩrĩa gĩkuo tondũ o nĩ atheru. Maikaraga kũrĩa matu-inĩ. Ũcio nowe ũngĩhota gũtaũra maũndũ macio. Ũguo ithuĩ rwatũgie ona nĩ ratũtera matha wenda gũtũraga tũrage mũthamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na niĩ nyonaga haha kwaria makwao rĩ tarĩho hatũmire Ngai witũ akamarĩrĩria. Tondũ mangĩakĩũragirwo Danieli atigwo wiki. No rĩrĩa moigire kwĩ Ngai ũngĩhota. Hallelujah. Ogo confess ũguo tu. Okuga tu Jesu nĩ mwathani na nĩ mũrũ wa Ngai. Okuga tu kwĩ Ngai ũngĩhota. Na ndaikaranagia na ithuĩ. Hau niho mahonokeire. Ketwĩtĩkanĩrie ũguo nawe hau. Bwana asifiwe sana. Gwĩtĩkanĩria tu na kuga tu atĩ he Ngai ĩtaikaranagia na ithuĩ. He Ngai ũtaikaranagia na ithuĩ. Ũguo nĩ mamũĩ. Na nĩgetha hinya wa Ngai ũyũ wonekane ariũ na ithe witũ ndĩrenda ũnyite wega mũno no taũkwo hinya wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. No nginya Ngai ũcio angĩamahonokirie. Tondũ nĩ marutire ũira mbere ya mũthamaki Nebukadinezaru. Ithuĩ Ngai citũ ti Ngai. Ũtũraga wĩhokete Ngai cia Baali. Akalidei makĩmwĩra ithuĩ Ngai citũ ti Ngai. Hallelujah. Aragũri makĩmwĩra ithuĩ Ngai citũ ti Ngai. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Arogi makĩmwĩra ithuĩ Ngai citũ ti Ngai. Nĩ harĩ Ngai ũngĩ tũĩ tũiguaga no nĩ tũĩ ndaikaraga gũkũ. Na nĩ kwendagwo nĩ andũ aya magĩtarĩria na mabairo mao. Nĩ maremwo nĩ cira. Nĩ maconoka. No nĩ moimbũra na tũnua twao. Tĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũngĩ ũngĩhota. Ona Ngai ciao ciaremwo
kwĩ Ngai ũhotaga. Bwana asifiwe sana. Ona ngai ciao ciaremwo kwĩ Ngai ũngĩ ũhotaga. Niĩ ndikũinamĩrĩra ngai icio cia kũgeria. Ariũ na ithe witũ, mũtikainamĩrĩre ngai cia kũgeria tondũ nĩ ciaremwo ciakinya mũthia. Ngai cia mĩaki ya kũngĩ tũtikũgeria. Tũtikũgeria ngai cia mĩaki ya kũngĩ. Ngai cia diviners tũtikũgeria. Ngai cia divination spirit tũtikũgeria. Andũ ao menya marĩ na fairo nene. Na marĩ na rũgano rwa kũrĩa marutĩte wĩra. No nĩ moiga nĩ twakinya mũico mũthamaki na ndũgatũgie rĩngĩ. Ona nyona ta mamwĩtaga na ngoro shut up, nyamaza mfalme nini natuletea wewe. Sisi tuletea tumeshindwa, ukitaka kutuua tuue. Tũrage tũkue tũthire ũkene, tũrage ũtũrie. Nyona ta marĩ Agĩkũyũ. Tũrage ũtũrie. Kana tũkarangĩre ciana, nĩ nini. Ndũtũrage ũtũrie. Nĩtirahukia nĩ ngũraga andũ arĩa othe, ũraga nĩ nini baya na wewe. Maheire onao. Haleluya. No makiuga nĩ kũrĩ Ngai. Tathikĩrĩria ũndũ ũcio thĩinĩ waku. Ago na aragũri na Akalidai makiuga nĩ kũrĩ Ngai ũngĩ wĩkaga. Haleluya. Nĩ kũrĩ Ngai ũngĩ ũtoragia. Ameni. Kone niĩ waingĩiga haleluya na ameni. Nĩ gũkena. Ngai witũ akĩrutĩrwo ũira. Ngai citũ nĩ ciakinya mũthia mũthamaki. Ngai citũ nĩ ciaremwo. No nĩ tũgũkũhe anja. Nĩ harĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota. Ngai ũtaikaranagia hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũndũ ũcio kiuma thĩinĩ waku. Ago na aragũri mokĩte na mbogo ciao na tũnya twao na tũbũthũ twao na tũnyũngũ twao na maratathi mao na ngĩmecorete red na white gũkũ na black. Makiga nĩ twaremwo mũthamaki, wenda gũtũnina tũnine. No ngoro gĩtũnina rĩ, nĩ harĩ Ngai ũngĩ tũgũkwĩrĩra. Nĩ harĩ Ngai ingĩ itakaranagia na ithuĩ. Haleluya. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Nĩ kũrĩ Ngai ũngĩ utakaranagia na ithuĩ. Kwanja ona ndaingĩra tũnyũmba twitũ twa ndoro na twa mathanjĩ. Ngai ona ndaingĩra tũnyũmba twitũ tũtarũkangu mabati. Ndakinyaga kũu. Haleluya. Gwitũ mũthamaki ona gũtirĩ presence ya Ngai kũnungaga sewage. Gwitũ mũthamaki ona gũtirĩ ke tũgĩkwĩre ũhoro wa ma. Gwitũ gũtikoragwo nginya gwĩ gũtheru, gũtihataga rũcinĩ no igua. Ũguo Ngai ũcio ndangĩkinya kũu. To Ngai ũcio nĩ mũtheru. Haleluya. Gwitũ mũthamaki reke tũkũhe ũhoro wa ma. Kwanja ta kwa ũyũ wakadabra ũyũ ũrona haha mũtungu mũraihu wĩna nda nene. Ta gwake Ngai ndakinyaga. Tona ndethambaga. Ũyũ ona ndeogaga ũyũ. Anungaga nginya magũrũ na njegenge. Ũyũ makĩambĩrĩria rĩu gũthitana wenyewe kwa wenyewe nĩguo ndĩciragia. Bwana asifiwe sana. Na rĩa gũkĩihũria matimakaga makiuga nĩtwenda kũragwo nĩ tũkĩũragwo. Ithuĩ tũtiũĩ, hatujui. Na gũtirĩ kũiguĩka ũndũ ta ũcio mũthamaki. Nyona ta harĩ na irumi handũ haha. Andũ a Ngai ũkĩrai. Ngai cia thĩ itirahota. Ngai cia gona aragũri itiratorania. Ngai cia Akalidai itirahota. No Ngai ũyũ wa matu-inĩ kũrĩa igũrũ tondũ nĩ kũrĩ Ngai nĩ ahotaga. Ngai ũcio nĩwe ũkũhotanĩra. Ngai ũcio nĩwe ũgũkũhotanĩra. Ngai ũcio nĩwe ũkũhotanĩra wĩra wa moko maku tondũ nĩ Ngai. Ngai ũcio nĩwe ũkũgiria ũnyitĩkane tondũ nĩ Ngai. Ngai ũcio nĩwe ũgũkũhitha ũcio wa kũrĩa igũrũ nĩwe ũgũkũhitha. Cia gũkũ thĩ na itingĩkũhitha tondũ no ikũhithire matharara-inĩ ma marigũ tondũ nyũmba ciao nĩ cia matharara. Haleluya. Ĩti Ngai thĩni. Ici nĩ Ngai thĩni.
menya ici nĩ ngai thĩni. Haya, nĩkĩo wakĩona mũthamaki nĩaimba na nĩ arakara. Korwo nĩ tũmũthĩ tũngĩmũinĩra waimba kĩmũndũ wa Ngai. Waimba kĩmũndũ ũyũ wa Ngai, waimba kĩmũndũ. Angĩinĩrwo rũu rwĩmbo ma nĩ social media, akĩũragio kana nĩ ithuĩ tũkũrotete. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 13 na ngwĩciria nĩ twanyita ũhoro ũcio hau wega na nĩ twaũtaũkwo na nĩ wataũkwo wega. Na rĩrĩ, ituĩro rĩa mũthamaki rĩkĩhunjanĩrio ũhoro warĩo, gũkiugwo atĩ acio ogĩ nĩ mekũragwo othe. Ũhoro ũyũ gĩtambata mwaki wa nyeki. Onao a Danieli magĩethwo moragwo. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Atĩ ituĩro rĩa mũthamaki rĩkĩhunjanĩrio ũhoro warĩo. Ti hĩndĩ social media yanjia ya kanua, na media ĩhunjagio ũndũ ũrĩa mũũru, ndĩhunjagio ũndũ ũrĩa mwega. News nĩ maũndũ maingĩ moru, no igua. News nĩ maũndũ maingĩ moru. Ũguo roho ũrĩa wĩkuo mũthĩ nĩ roho wa Nebukadinezaru, kũrekereria kũraga andũ ngoro na meciria na mwĩrĩ. Ũhoro ũyũ ũkĩhunjanĩrio, ituĩro rĩrĩ we rĩkĩhunjanĩrio ũhoro warĩo. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai atĩ rĩgĩka atĩa? Rĩkĩhunjanĩrio ũhoro warĩo, gũkiugwo tiga ũguo meteaga. Tareke tuge ũrĩa makiugire, magĩtĩaga haha magĩtũhenagia, magĩtĩaga haha magĩtuaga. Kũratuĩkire moragwo. Nyonaga mũndũ wa gũthũire rĩ, na warĩ mũndũ mũgore, nĩegũkũgĩra harĩa ũrĩ, nĩegũkũgĩra o harĩa ũrĩ, ona nĩegũkwĩranĩra, egũkwĩranĩra biũ. Ũhoro ũcio ũkĩhunja, ũhoro ũcio ũkĩĩranwo. Ituĩro rĩu rĩa mũthamaki rĩkĩhunjanĩrio, na ti kĩhunjio kĩega. Na nĩwona ũrĩa kĩrathiĩ, kĩhunjio kĩũru nĩ gĩthiaga gũkĩra kĩhunjio kĩega. Ariũ na arĩ ithe witũ, tokorwo wĩ kĩhunjio-inĩ gĩkĩ kĩũru, ũkĩhunjia ũũru wa mũndũ, tokorwo wĩ kĩhunjio-inĩ gĩkĩ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ukĩhunjanĩrio andũ arĩa ogĩ nago na aragũri, mũthamaki oiga moragwo nĩ mathire biũ. Nĩ mathiĩ ni nini, wanatusumbua hapa bure. Mũthamaki, itua rĩu rĩake, ituĩro rĩa mũthamaki rĩkĩhunjanĩrio. Oicio acio mahunjanagĩria nĩ kũrakara marakarĩte. Aingĩ ao nĩ gũkena makenete, tondũ nĩ megũtigwo maiye indo. Mwathani arogocwo. Ngai arotwehereria gĩkuũ fake, premature death. Ngai witũ arotwehereria tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ arokwehereria gĩkuũ gĩkĩ gĩa kũhunjanĩrio kĩa maũndũ mothe moru. Ngai tũriũkie ona kũrĩa tũragĩtwo nĩ andũ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ wĩra ũngĩ marutaga, nĩ wa gũthikĩrĩria kwĩrirwo atĩa nĩgetha makoige. Na Biblia thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo ĩmetĩte tũmũndũ mũka tũu. Nĩ kũrĩ tũmũndũ mũka tũkoragwo tũtegete nginya ona video-inĩ ici, tũigua ũrĩa ugire na ũrĩa waririe. Haya ũcio rĩ, ũcio angona no mũkuo ngoro na rĩu, ũcio angona no mũmaku. Tũmũndũ mũka tũu tũru na tũtitongaga, tũhana tũrĩa twa Pathirosi kwa Jeremia.
Timotheo atwĩtire tũmũndũ mũkatũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kamũndũ mũka gaikaraga gategereirie ũhoro. Nĩ kamũrogi ngunu. Atĩ nĩ ũrĩa kwĩrigwo. Nĩ ũrĩa bishop igire. Ndarora nyonia bishop ta mũrakaru. Ndakarĩtio nĩkĩ. Ndarora nyonia tũmũndũ mũkatũ tũru. Nĩ tũgũthoma ũhoro watuo thĩinĩ wa kũrĩa Ezekieli. Thĩinĩ tũrĩ na rĩratũriba ũhoro-inĩ wa Timotheo. Na nĩ ngocaga Ngai nĩ kũhe ũũgĩ wa kiugo. Tondũ kwĩ maũndũ mangĩũragio ũkahũrĩra mũndũ thimũ ũkamũria. No ũkamenya nĩ tũmũndũ tũu twĩho Bibilia-inĩ ũrenda tũtwarwo kũ rĩu. Tũtirĩ kũndũ tũngĩtwarwo. Tũmũndũ mũkatũ tũru tũcong'i tũtikoragwo na riri. Nĩ tũgeragia kwĩyatũra Jeremy haha. Tukageria kũnyua ndawa cia kemoro nĩ cia kwĩyeruhia ciĩtagwo atĩa. Tugeragia gwĩthakarĩria ũthaka wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tuo tũhunjanagĩria ũhoro, tũkĩambĩrĩria kũhunjanĩria. Nĩ ũiguire atĩa? Gũtuĩkire atĩrĩrĩ. Mũthamaki oigire atĩrĩrĩ, nama. Atĩ tũmũndũ ũrĩa guothe tũgĩtũragwo. Ona angĩ ndũigua ũrĩa marauga tondũ maragia na arua. Ũigua kiugo kĩa mbere na kĩa mũico. Mũthamaki oigire atĩrĩrĩ, tũkũragwo tũmũndũ tũu. Makĩhunjanĩria. No ũhoro ũcio ũgĩtamba. Kei ũtambe tu. Kei ũhunje tu. Hallelujah. Kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Danieli ti mũtunyani. Danieli ti mũici. Danieli ti mũici wa mĩgũnda. Danieli ti mũici wa manyũmba. Danieli ti mũici wa ngari. Bwana asifiwe sana. Na Danieli ti mũhenania. Tathikĩrĩria ũigua ũrĩa andũ maroiga. Ũthikĩrĩrie ũigua ũrĩa andũ maroiga. Ũmenye wĩ rebo-inĩ ĩrĩkũ ya kwaria we. Atĩ onao Danieli magethwo moragwo. Nĩ ũraiguire? Nginya Danieli ũrĩa mũhunjia. Jesu nĩ mũraithi. Onake nĩ arethwo oragwo. Andũ a Ngai arahũkai. Arahũkai. To kĩhunjio gĩkĩ nĩ kĩgerete ngero. Kĩhunjio gĩkĩ nĩ kĩũragĩte mĩoyo mĩingĩ. Ona Danieli akinyĩrwo nĩ riboti atĩ nĩ marethwo moragwo. Ngai wa Danieli nĩ onekanire Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria tũngĩkinyia hau nĩ hega. No twakinyia atĩrĩrĩ raini ya 13 na rĩrĩ ituĩro rĩa mũthamaki rĩkĩhunjanĩrio ũhoro warĩo gũkiugwo atĩ acio ogĩ nĩ mekũragwo othe. Koma na gaturumo onao Danieli magĩethwo moragwo. Hallelujah. Ngai the Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kiugo gĩkĩ. Tũhe ũguũrio na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ tondũ wa tha ciaku. Ithuĩ tũtikũharũrũka na tũtikũgũa. Tondũ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Tũtikuma wega-inĩ waku. Tondũ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ngai cia gũkũ thĩ nĩ iremetwo. Ngai cia gũkũ thĩ itingĩhota. Ngai cia gũkũ thĩ ti Ngai. No Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Aikaraga gĩtĩ-inĩ gĩtheru. Aikaraga matu-inĩ nĩ gũtheru. Ngai ũrĩa twendete nĩ mũtheru.
Ngai wakwa wĩ Ngai ũihũrĩtwo nĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na arogi a kĩroho, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na ago na aragũri na akaridei, nĩ thengio nĩ tondũ wa kuonania ngai ciao itirĩ hinya. We nĩwe wĩ hinya Ngai, na nĩ wegaine na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ tũkuonana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na Ngai amuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe. No tũgũthiĩ na mbere na kĩũngano kũrĩa njatha-inĩ, na no tũgũthiĩ na mbere Thursday, Friday, Saturday gũthiĩ ũguo nginya harĩa Ngai witũ egũtũhotithia, na Ngai amũrathime. Namo mahoya monthly prayers ĩgakorwo ĩrĩ anointing service kũrĩa njatha-inĩ mweri 5 mweri wa 9. Anointing service nĩyo tũgakorwo nayo tondũ nĩ mweri wa 9. Mweri wa 9 rĩ nĩ mweri wa maciaro. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
cia thunyerea mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthiku na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kaboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thiku magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo